Ona gũtuĩka gĩthurano kĩngĩ kĩnene gĩgekwo thutha wa mĩaka 4, bũrũri nĩ wambĩrĩirie kuoneka ta ũrĩ ũteti-inĩ wa kambe-ini rĩngĩ, mĩeri mĩnini tu thutha wa gĩthurano. Rĩu atongoria mwene maroria Ateti matungatĩre mũingĩ na matige kũhũra kambe-ini. Since we are elected, we've basically been in office for less than a year, and we are already talking about 2022 succession politics. And I think we have a mandate from the people to deliver on the promises that we made to the electorate. Akiaria kanitha-inĩ wa New Life mwena wa Nyeri, Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ ona akĩaroiga atĩ ihinda rĩa ũteti nĩ ithiru. Na siku ya leo Wakenya wametupatia miaka ingine 5. Na Uhuru Kenyatta yeye anataka kitu moja peke yake, kuhakikisha yale serikali ilituelezea itafanya. Mũmbunge wa Nyeri Ngũnjirũ wa Mbũgũ na mũrune wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria maroiga ihinda rĩa ũteti ti kinyu na ateti nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithia president kũhingia irĩko ciake. The president called us for a parliamentary group meeting and told us very categorically, we will not do politics for 4 years. Then in the 5th year, he told us he will be in charge of the campaign of the re-election of the Jubilee candidate for 2022. He asked us, as members of parliament, as senators and governors who were present at that time, he told us, please go and deliver on the mandate for the people of Kenya as we have asked, at your level. So if we don't deliver for our constituencies, for our counties, if the president and his deputy do not deliver on the big 4 and the president's legacy, every other talk is useless and it's not going to help people. Atongoria acio ningĩ nĩ mamenereirie njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩroimĩrire mwena wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.